Gatagati-inĩ ka indo cia ũici iria ihithũkĩtio nduka-inĩ imwe mwena wa Kĩganjo, Thika nĩ hamwe na mĩtũngi ya gas, thimũ cia moko, ũndũ ũmwe na macini cia gũcinĩrĩra, na ihithũkĩtio nĩ maabithaa a borithi. Indo ici ihithũkĩtio rĩrĩ gĩcigo gĩkĩ gĩkoretwo kĩgũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri, na aikari makoretwo makĩguthwo thimũ mũthenya barigici. Natupigia mahesabu hapo tokando, akakuja kama amejipanga, akapita na simu kama mwenzangu ameshikilia hivi, akabeba. So hiyo time yote kujaribu kuona kama tunaweza tukakuwa confused juu tulishindwa kama ameshika simu ama ameshindwa kushika. Sasa akapata hiyo time ya kutoroka. Sasa yes times tukarudi kwa mwenzetu kumuuliza alishika simu ama hakushika. Kuringana na kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ gĩa Thika West Lawrence Mũcangi, nĩ marĩkĩtie gũikia mwĩkũĩrwo mwengono na egũkorwo agĩteithĩrĩria gũkinyanĩria ũthuthuria. Mtu anaponyang'anywa simu yake ni muhimu kumeka report, sababu hiyo hata hiyo simu inaweza tumika kwa uhalifu mahali ingine, na bila kureport utakuwa kwa shida. Hamwe noguo mũingĩ mwena ũyũ nĩ morĩtio gũkorwo marĩ maitho na gwĩthema kũnyamario nĩ ekinaĩ, kũrĩa ningĩ arĩa manaiywo thimũ morĩtio gwĩkinyia session ya borithi gũcikũrana. So far kuna mmoja ame-identify simu yake na positively tumekubali ni yake. Kuna marafiki wangu watatu walifanywa the same. Then that same day walikuwa wameenda kwa nyumba, sasa before wafike kwa nyumba, sasa yao ilikuwa ni usiku. Akawa wamepigwa hao, walikuwa wamepigwa na panga huko, wamelalishwa chini, wakanyang'anywa, wakaenda tu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.